makamwira ri gorere na muiretu uyu wa wira na nä makägeire mwana no Ngai ndacokagio thutha nä kwaga gwĩtĩkia gwitũ na gũtingĩarĩrwo miaka 13 yathira akiumĩrĩra Musa akĩmwĩra nĩ niĩ Ngai wa ngai iria ciothe kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩ gitũ nawe rĩ ndĩrakĩhingia ũmũthĩ nĩ ngũkũhe mwana ũrĩa ndakwĩrire na nĩ aheirwo mwana na rĩu nona ũrĩa kĩreheire mathĩna mangĩ tondũ macokire gũkaingata ũyũ Ishmaeli na mũirĩtu ũyũ kũndũ mathire gũkoma na kũrĩa koguo nĩ wega twongage gũteng'era twage gũthethũka na nĩ wega hau nĩ hoka wega sana atĩ mwana ũrĩa magĩire na Hagai ndarĩ wa kĩrathimo Ibrahimu no Ngai nĩ ũrĩa amwĩrĩire wa kĩrathimo no amwe tuturaga tuthiite urire na mathina maitu tukereherera maundu matarimo no Ngai ni wa kuga na gukorwa kihingia na kahinda gake ndungimuteng'eria na kahinda gake gakinyari no egutunegereria irathimo cio amen gitu ni kuhoya atuhe wetereri na thayo niguo tondu kiria gitumaga mundu athie urire na Hagai ri nĩ kwaga gweterera na kuona ta ikarire muno arotuhe gweterera na thayo nigetha tukamukira irathimo amen hau nĩ hega muno makĩria tũgĩe na kũũmĩrĩria ũgĩe na gũkirĩrĩria twerwo no angeci ũhoro wĩgiĩ gĩthethũko nĩ tũtige mwana wa kĩrathimo no arĩũka gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana rĩikarĩte ona ndũkamake na rĩrĩ ona gũthiaga gũthimagwo nĩ andũ ta imagine ko Sarah nĩ athire mena Ibrahim gũthimwo thibitarĩ atĩ marorwo sperm count no ina thina ona ndarĩ Ibrahim nĩ ona ndarĩ atiriri no tari nĩ Sarah kana Ibrahim ole marĩ zero Neure nĩ wega ona kwaga gũthiaga kũria andũ athĩ tondũ opinion ina maũndũ opinion ya Ngai ndĩngĩhana ya mũndũ sure ko nĩ athire gũthimwo ngĩrirwa wewe maũndũ maku nĩ kidogo hapana ningĩ na Sarah nĩ angĩakĩũririe woi mũtumia ũyũ menopause wakinyire tene ucoke ũtire ũgagũthumbũra haha koguo nĩ wega gwĩtĩkia Ngai na arĩa andũ magũcokagia na thĩ tigana nao wĩhoke mwathani ũtigane na thĩ wĩhoke mwathani tondũ kũrĩ andũ amwe nawe ũngĩmatherera ngoro na matirenda gũtherera ngoro yao yes njuga mũthuthuria wa ngoro na mũikia wa kabirũ ka ngoro rĩ nĩ Ngai ona kaba ngũmenage ũmenyage nĩ ngũmenete ukira ngũthekagie na ngoro-inĩ yakwa Ngai nĩ ũyũ anjĩtaga we hingeno hena mũairĩtu wainire karwĩmbo kega gwĩciĩtagwo Queen Jane akiuga atĩ warwara andũ mokaga makoria uimaga atĩ ũi kĩhumo make na rĩngĩ thĩinĩ wa maroria akaũtangĩkwo mumwo nĩ inyuĩ moka kũrora kana ũratema mathi matware ndũmĩrĩri icio ũrĩa ũthinĩkanĩte ona makiuga ndũngĩhona ndũtigane na andũ ndũtigane na andũ haleluya ewi twarogocwo atĩ nakuo gũkũ kwanyu nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ gwitũ kwĩna maũndũ mega Ruto rĩ nĩ aragire gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri ira na kũratuĩka rĩu mũrũgamo wake wahota gũkorwo ũkĩregera na nĩ ndĩrĩũria atĩrĩrĩ koguo na ti BBI ĩna thĩna nĩ atongoria mena thĩna we nĩ ũrandeng'eria wandeng'eria na rĩrĩ atĩ aragĩire na gĩikaro nĩ aretirwo thingira-inĩ wa iregi na maragĩa na gĩikaro kĩa matho kuma matatũ we matatũ mararagĩria ngwĩciria no cia BBI na Ruto nĩ akoretwo atanathiĩ rĩ nĩ arakorirwo akiuga we ndakoretwo eharĩrĩirie gukorwo akigayukania bũrũri na njĩra oro yothe na ndarĩ na mbara no kĩrĩa akoretwo akĩũria nĩ andũ maunanĩre njũng'wa maranirie na ngwĩciria ndaragĩtirwo matirakiũrania kabirũ gaku karakwĩra atĩa ni kanjĩra atĩrĩrĩ agati BBI ĩna thĩna nĩ atongoria mena thĩna tondũ ta rĩu rĩ aya irarĩ atumia nĩ maracemanirio nao nĩ mũtongoria nĩ Odinga na maragĩte gĩikaro nginya na mũtongoria wa bũrũri na macemania rĩ marauga BBI nĩ njega atumia mathiaga kwa Odinga gwĩciria kũu ti kũru koguo ti BBI na thĩna no niĩ ndinauga mũndũ atĩ amenyite mbaru tondũ ndiramenyita mbaru kana ndĩrauga athome no mũndũ nĩ ethomere acoke ũria atĩrĩrĩ atongoria to maroka ũmũthĩ na rũciũ magacenjia rĩ na hatirĩ handũ maratwĩra BBI nĩ yacenjio rĩ thĩna nĩ BBI kana nĩ mũtongoria
niona thina kiria kiratukania andu na ni njiguaga uru ni riri ni andu gutukania 2022 na BBI tani mambe matige aria marahura BBI na aria maraminyita guoko ri tani mambe matige kwaria cia 2022 na cia Noel iria uki matwire BBI no ri ihana atia tutikana tigwo ta hindi wengi ni kanitha na gwitu turegete na no ya hitukire eke matwire atiriri niki kiho ni angikorwo no mugikuyu tiwe Kenya ngima mugikuyu tiwe Kenya ngima kwina andu aingi na maya kumihitukia tukorwo hindi no twagucanagiria ri kuri kakoma kana full stop egiekiri kana kuri handu hangiarori tutigage kwihura ithuri ta bururi witu ari ithuri you know hau ni hega muno makiria tuko tugitereria ndeto icio makiria no riu ri Agnes Wangui wa Mbiriri ni areyumiririe araugire mubunge wa kuria Matungu ndagambe guthikwo niki ena ciana igire ciake riu athuri moikaga ena igire riu aba atanathikwo meke DNA DNA abe ikwo Wangui ri reke huthira riu ria gatagati ni riega Wangui ri we niki akiri ki urenda mundu witu ahinyiririo ithikio ndugo gwo tondu mundu wa gwitu dinakorota tiga kwambia tateka mundu ikaga mundu uthomeire utangathire tiga kwandaraini ona gwite tiriri nduya ati tonu wa muci Wangui Matungu mubuga kule Matungu aroiga ucio ari mwendwa wake na ni amurihagira nyumba ona atana kwene mutumire mbeca cia gasi na ngiri nginya cia gukorwo makirora maundu ni nderire mundu atiriri angikorwo ni woire muthuri wene na ndarako introduce ri umagana othie kana ume na nguri uthi we introduce kwi mutumia witware gitana thuka hindi ya gitire na ndumo wega Wangui ni akigwo andu mome na nguri ni uthi ugeithie etagwo atia muiru muiru na angikoro ndra introduce uri ndugithi ni njuragia kaya ire tumeciragia uthie he muthuri wene na ni uwi ni wene ucoke weterere akue ndari aku introduce hau kiaria ni hega ndingienda kwaria tondu riu wahota gwikora mathina-ini awende oiga thaithathia ngai ni twagutia mwathani ni tondu wa muthenya wa kirathimo itigera gututongoria no turirie tuhe gwitikia na gukiririria twage githethuko na nigetha twetere ihinda riaku riria riagiriire ria gutwika wega thini wa ritwa ria Jesu tuhotokiuga thaithathia ngai thank you Jesus amen Riu ndona tuthie na ihenya ndona ni mugukora mukiaririria maundu maingi maundu megie uthii wa na mbere ona maundu maya megie BBI na Ruto gukora magicemania na president na maundu maria tukuona magicenjia na mena ugaruruku sindio kabisa kana ni ndimutware thiini wa COVID-19 kuma kwa rurenda rwa ministry ya ugima wa mwili kabisa na ihenya na nigetha tuthi gwikihumo tukorwo tukiruthiriria uria ministry ya ugima wa mwiri rathie na mbere na gutamburukia mathabu kana statistics iria ireanitwo kuringana na mururumo wa keri wa murimo wa COVID-19 tuthie na mbere na kwira andu methambe moko thie na mbere na gukuririkania wagirire gukorwo ugikira mask hindi ciothe na hindi ciothe wikuwe mundu uri ungi ta enaguo na nigetha witheme we gukorwo kigwatio murimo ucio na ni undu wa gukorwo kigitira ciana ciaku ona family yaku na aria murutithanagia nao wira ngakuririkania thirikari so far ehotete guthima andu 700 tu peke yake 700 mana banini iguru na ukaririkana guku twi mamilioni maigana kogwo ni kuona ugwati uria wiho ati ona namba yo nini mahotete guthima ri irathie na mbere na kuonania namba nene ya andu aria marwarite murimo wa COVID-19 thini wa statistics kana thini wa rurenda
irakionania rungu wa mathaa 24 andu 957 ni maragikoriro makioneka gukorwo mena murimo kana mena COVID-19 kuma kuri andu 5,559 aria marakorirwo magithimwo rungu wa mathaa mau ndakwira 24 andu aria mararehire namba ya andu aria marwarite kana mathimitwo gukorwo mena murimo ucio gukinyiria andu 72,686 andu aria marwarite guku bururi-ini gukirorwo andu aria magithimitwo ni magikinyite 8,898 aria makoretwo mathimitwo guku gwitu bururi-ini andu 908 aria maramunekire mena murimo wa COVID-19 ya Kenya andu 49 magagikorwo makiri kuma mabururi ma nanja. Tukithie na mbere nigetha tukirore andu acio angi aria maronania gukorwo mena murimo wa COVID-19 tugitamburukia namba icio tugakiona andu kuri namba iyo 900 andu 368 maumite kaunti ya Nairobi andu 53 ni kuma Nyeri, Kitui 41, Kiambu 40, Githumo 37, Nyandarua 35, Mombasa 34, Uasin Gishu 34, Kakamega 33, Homa Bay 31, Nakuru 28, Machakos 21, Kericho 21, Makueni 21, Kirinyaga 19, Kajiado 18, Siaya 18 na kundu gwitagwo Buno 18 na Isiolo ni andu 15. Tukithie na mbere gakiona Narok nakuo kurari na andu 13 na andu 10, Laikipia 9, Kilifi 7, Marsabit 7, Garissa 5, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia na Taita Taveta ni 4, West Pokot ni 3, Kware ni 2, Migori ni 1 na Busia ni 1, Thaburu na Turkana onakuo ni 1. Tukakirora andu 2,616 ni aria mahonete murimu ucio Ngai arogoco andu 2,438 mahoneire micii kwao andu 182 magagikorwo makirekererio kuma thibitari ngurani na namba ya andu aria mahonete bururi-ini igagikinyiria andu 49,878 Ngai arogoco. Unfortunately undu wa kihani ati andu 11 rungu wa mathaa 24 ni marakorirwo makihuruka kumana na king'uki kiu gia COVID-19 undu uria urehete ikuo iria ciratangathwo bururi-ini gukinyiria andu 1,313. Oguo niguo rurenda rwitu ruhana andu 1,191 magaikorwo makomete thibitari ngurani andu 6,000 mai mucii marwarite magithie na mbere na kwirigita andu 58 magithie na mbere na gukorwo mekuria ICU 27 magaikorwo ni marathie na mbere na kuheo riera 26 onao magithie na mbere na kuheo riera na mashini na andu acio angi magithie na mbere na gukorwo makiruthiririo ni thirikari 89 magaikorwo nao no marathi na mbere na kuheo dawa o makiheagwo riera kidogo 72 magaikorwo me ward-ini 17 magaikorwo me HDU. Oguo niguo ithabu rihana ria COVID-19 tugathie na mbere na gukwira wigitire wimenyerere na nigetha uthie na mbere na gukorwo ukigitira kumana na maruru ma COVID-19 gwithamba moko gwikira mask na kwaga kuikara hari andu aingi aria maya gukorwo magikuiga gwatini wa gukorwo ukinyitwo ni COVID-19. Rugathi haraya tucokererie twina kihumo maina na nigetha watutindikire ciigie uteti uthii wa na mbere wa thiini na nja wa itoka cia Kenya. Nyi njitagwo Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na no tugutoga in Jesus name. Katho cia mwanya thengio muno wa Geci ni tondu gukorwo githutirithia mwena ucio na njira igwete nigetha mwiroreri amenye ti kwega ni hindi ya wihuge no menye